Murena, orege, karibuni studio situ. Aha thamata kahuruko haria turibari bagira magathiti maitu. Ani toka deta muribari bi ba magathiti. Na ni tutwarite wega andu aitu tondu ndiramurehera mucinene ko kuria ni magukunja. Riu twoka kuga atiri. Page 1. Headline kuga atiri, omuthi niguo ODM. Machamania na kuhitukia baba eta candidate wa kuhuranira Azimio na nituramonete ira mena kiama kia PNU uguo niturehoka PNU nayo no ikuingira thiini wa Azimio na page 2 stroke 2 ya gatheti itu ya standard ikoiga atiriri ati ona nimareciriria uhoro wa Karoco o uria nake kuingira rungu rwa Azimio nake Karoco akamacokeria kamera atiri kamuragucia niki kia hinya nake mundu ugwitwo Gideon Moi akoiga atiriri nimegukorwo na kindu gigwitwo kwandikanira nao agreement nomu uria mekuingira thiini wa Azimio macio nimo maria me thiini wa atikoanu ya katiba atikoanu ya standard twathie page 2 tugakora nake mundu ugwitwo muthamaki wa bururi na kiama giake kia Jubilee umuthi niguo maracemania nao nimarakungwira miaka 10 ya kiama kiu gukorwo kihamwe na kuruta wira na uria nimareciria uria megubanga mitaratara ingi mieru ya gutuma kiama kiu githie na mbere na nimaroiga mena thiku 30 ya kuingira Mount Kenya region kwendia kiama kia Jubilee na mena undu ungi ati nimarenda gucenjia maundu na mitaratara iria mekirite tondu nimarenda kwambiriria kiama kiu weru na gitonye thiini wa Azimio article 3 ya kati ya gatheti itu tukona nake mwanake ira ni aracokeirie baba atari na inegene ringi aroiga yo ni democracy mundu ugwitwo Uhuru gusapoti mundu ugwitwo baba no araugire yo ni democracy no aracoka akimwira hatiri na thina tondu uhoro wa kunyita baba mbaru nowe matiracindana na mundu ugwitwo Uhuru maracindana na mundu ugwitwo baba koguo mwanake nake no arethagathaga he muthenya megukorwo magicemania nigetha mabange mitaratara yao ya kiama kia UDA macoke mamenye uria megwika mibango iyo ingi koguo mau nimo maria twina mahiu muno thiini wa no nituragucoka tuone mathakaru wa page 4 akiuga ati mundu ugwitwo baba nowe ungihota kwarahura uchumi na kuria ithinikanite ati acokerio bururi nigetha ahote kuinua andu na gucokia economy haria yagirire gukorwo igicoka tuthie page 6 tuone Karoco akimera ati onake ni arabatara dialogue ndumu na nene nigetha mahote kunyuithaniria uria megutwarithia maundu mao na thirikari koguo twina uhuthu ni turona Karoco nake akienda kumerio ni kiama kia Azimio na mbitika nene turona tari mweri imwe ni Sunday niguo nake president agakorwo na kiama giake kia makienda kwineana thiini wa mandikanire mitaratara iria megugithie nayo Azimio mau nimo twinamo thiini wa kuribariba magathiti na ngaienda rucirwo tugatukana na mangi maingi gutunyitirira na haha turi haha turi niho turikagira wa Azimio abeti koguo ni turamoria matuboro nenda-ini citu nigetha o haha station ino itu ino na ni tukwambiriria kumarehe na ni twarequestete muthamaki wa bururi ambe oke haha nigetha acokie ciuria na ere bururi ukurora naku atari na maraka ni nyihitie muno ni turamubatara thiini wa studio koguo mundu wothe uyu ni muteti na ni arabatara gukorwo akiendia cera ciake ni turamubatara haha aha ni wetagwo station itu ya muribaribu wa magatheti na we mwiroreri ni tukwendete muno waingira thiini wa YouTube ni ugutuona subscribe kou nigetha magatheti maya makinyire andu aingi cucu uria utekuhe maundu maria marathii
thini wa Nairobi twamurehe yo haha twamurehe na maundu maya kugo maundu maundu matena mathini wa kulima limu magatheti na ngaiya ndarocio tucemania tene ka ngaiya murathime.